Thikũ ĩmwe tu thutha wa mũtino wa mũtuthũko wa gas kũhanĩka kĩganda-inĩ kĩmwe mwena wa Embakasi na gũcũngĩrĩria hathara nene, rĩu thirikari nĩ yanjĩtie kũhiũka na mĩtũkĩ na gũtacũkia makinya kũrĩ arĩa mangĩkorwo maragondereire wĩra-inĩ wao na gũcũngĩrĩria hathara ĩrĩa ĩreyumĩririe. Arĩa mambire kũgwĩrwo nĩ ithanwa nĩ maabithaa ana a rũhonge rwa kũramata marĩa matũrigicĩirie NEMA, na kũringana na ndũmĩrĩri ĩrĩa ĩrekereirio nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa bũndi ya NEMA Emilio Mũgo, ana aya nĩ marũgamirio wĩra ũthuthuria ũgĩthiaga na mbere. Ndũmĩrĩri ĩno ya NEMA ningĩ yugĩte atĩ ana aya nĩ metĩkĩririe kambuni ĩno ĩrĩa ĩtambũrĩkanĩte ta Maxis Nairobi Energy ĩtĩkĩrio kũhingũra ona thengia wa gũkorwo kwarĩ na mathenya monekanĩte, ũmwe wamo nĩ gũkorwo mũgũnda ũrĩa kĩganda gĩkĩ gĩakagwo ndwarĩ na ũtheri wa nĩ waũ, na ningĩ gũkerĩkana atĩ aikari a Nyayo Estate matiakuruhanĩtio kũmenyithio kũrĩ na kĩganda kĩrakwo, no mabithaa aya makĩheana marũa tarĩki igĩrĩ mweri wa kerĩ mwaka mũthiru. Ikinya rĩrĩ rĩa NEMA rĩũkĩte ihinda rĩnini tu kuma President William Ruto athana ministry ya mahinya ĩbute wĩra na kũhingũrĩra thitango mabithaa othe a honge itiganĩte cia thirikari arĩa makuruhanĩte harĩ kũheana marũa kũrĩ iganda cia gas iria ciakĩtwo kũndũ kũrĩa mũingĩ ũikaraga. Kuna watu wameenda wakaweka leseni kwa residential area mahali wananchi wanakaa, wanahatarisha maisha ya wananchi. Nimeambia wizara, wale watu ambao wamehusika kutoa hiyo leseni mahali ambapo hapafai, hawa watu waondoke kazini leo na wapelekwe jela. No harĩ kĩrĩa kĩrahe ndeto ĩno mwerekera ngũrani nĩ ndũmĩrĩri ĩrĩa ĩrekereirio nĩ wakiri Kĩraithe wa Ndũngi handũ-inĩ ha mũndũ ũtambũrĩkanĩte ta Derrick Kĩmathi, mwonjoria ũrĩa ũrerĩkana nĩwe ũkomborete gĩcunjĩ gĩkĩ kĩa mũgũnda harĩa mũtino ũrahanĩkire. Wakiri ũyũ akiuga atĩ rĩrĩa Kĩmathi aimirwo marũa nĩ rũhonge rwa EPRA aigire ngaraci no ti kĩganda gĩa kũihũria gas ta ũrĩa riboti cikoretwo ikĩheanwo. Our client had not been operating a gas filling operation in that premises. The premises for the last few years has been operating as a garage. Ukweli ni kwamba alikuwa hata amebomolewa hapa, alikuwa amekatazwa leseni, lakini inaonekana kama yeye amezoea kufanya huu uhalifu na kuweza kuweka gesi kwa mitungi ambayo sio ya kampuni yake na kadhalika, na atachukuliwa hatua. Ndũmĩrĩri-inĩ ĩrĩa ĩrarekereirio nĩ rũhonge rwa EPRA ĩgiĩ mũtino ũyũ yugĩte atĩ kĩganda gĩkĩ kĩrakoretwo gĩkĩruta wĩra mũgarũ na watho amu nĩ kwarĩ na mageria matatũ ma kwandĩkithia kĩganda gĩkĩ na marũa ma ihoya rĩa gwĩtĩkĩria gwakwo gwa kĩganda gĩkĩ matũmĩtwo tarĩki ngũrani mwaka mũthiru. My client is very keen to work with and seek full and comprehensive investigations currently being undertaken by the police and relevant authorities to establish what actually caused the explosion. Kweli kwamba alikuwa amekwenda mahakamani, badala ya kutozwa faini ya milioni 10, shilingi milioni 10, akatozwa shilingi 500,000, kumaanisha kwamba kuna ukora. Mũrũgamo ũyũ wa wakiri ona gũkĩhana ũguo ũronekana gũthiĩ mũgarũ na ndũmĩrĩri ĩrĩa ĩrarekereirio nĩ minista wa mahinya Davis Chirchir na mũrunawe wa ũgitĩri wa thĩinĩ Kithure Kindiki arĩa maugĩte atĩ kĩrĩa gĩacũngĩrĩirie mũtuthũko ũyũ nĩ gũkorwo mĩtũngi ya gas ĩraihũragio ĩmwe kwa ĩmwe kuma itangi-inĩ rĩa rori ĩrĩa ĩrakuĩte gas ĩyo na ũguo gũgakorwo na gas ĩratata. The motor vehicle that caused this incident was trespassing into his property without his knowledge and consent, and he is actively pursuing the details of that vehicle so that it can be exposed to the police. Honge cia ũthuthuria rĩu nĩ ciĩranĩire atĩ gũtirĩ ihiga rĩtakũgarũranio nĩguo kũhithũria ũma wa ndeto ĩno no nginyagia riboti ya mũthia ĩrĩrekererio. Kĩũria kĩrĩa kĩrathiĩ na mbere na gũtigara nĩ kĩa nũ gatagatĩ ga thirikari na mwonjoria ũbatiĩ nĩ gũkua mũtharaba wa mũtino ũyũ. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Kĩmani wa Ngũnjiri.